muno se no igua rwimbo rũu inagwo ndahunyũkĩte ngima kwa Waing'a. Waing'a no wa ndire kwa mũraĩ Ngai nĩ tuoranirwo baba ũhoro nĩndirĩ na kaũru Ngai nĩ wamenyereire ũkena gũkũ ona nĩ ndikaire ũru ya kĩrarĩ gũkuona kĩmera gĩtindegete yendere yo harĩa Olento yendere yo diricaide kabaingi akĩte kiugo kĩa ng'ombe abongemĩte kũrĩithia ngũkũ andũ nĩ maratũmicĩte mũno Mbei mũke ndaiguire mũndũ ũngĩ akiuga woza ndaiguire mũndũ ũngĩ akiuga atĩ wĩtigĩre arũme arĩa maconaga mĩromo nĩũracona nĩ niĩ kĩnjĩtigĩre ipiu kana gũkũ ngwarĩ ũyũ Mbei mũke andũ gũthiaga kũheana motion waku wa public participation Mbei mũke by the way akĩandũ wambe mũka botige mũcene tũtirĩ akenu ora citũ ũrandaririe itarĩ toro ndahingũrĩra hanini haha tũco ndigagĩkuĩre thĩinĩ nĩ ũndũ wa ũrandaririe itarĩ toro wa ngwarĩ ũyũ wa ngwarĩ ũyũ no ndũ maragwĩtwo wa ngwarĩ Mbei mũke ndamũrire mwana ahũragwo acoketio na thĩinĩ arathiĩ kũnyua tambote kana mĩaka maiganainie Mbei mũke twambe tũthomere gaka mũthĩ tũragũthomera life gategenye wakahara icio nĩ ũkũhe kwanja reke ngĩkwĩre nginya mũirĩtu ũcio wĩna ihu rĩaku ndĩrenda kũmũmenya ndĩraiguire gũtirĩ mũndũ aragia mata mũrebi ndĩrakũhoera ũhonoke oro haha nginya niĩ ngageria gũkũhũrĩra thimũ nĩ ndegenyete reke ngĩkuonie nĩgetha ũmenye nĩ wanjĩkire ũru ndĩrenda ũrore haha ũigue nĩ wanguire wana na ndĩronire mũndũ ũyũ rĩ kwĩ handũ nginyaga ũkaga kũhe gĩtĩo nginya niĩ ngoragwo ngũcĩvĩte mũthee nguonie nĩ wĩayo ndĩrenda ũrore nyamũ iria ciothe ndakũhũrĩire coke ũrore haha tarora cũthĩrĩriai andũ a Ngai tiga kũnia andũ tũtirĩ nawe Mbei mũke ulifanyiwa ile kitu Diego King style kuma nitaangalia lazima niangalie na confirm the emotion ya public participation hiyo more than ndegenye to area I'm here hata alikuwa ameanza kusema sio yako sio yake aguka ukai ndabe muone for those that don't understand what's up with the Kenya let me explain in much easier way so kuko hivi wewe ndo maana nenda tociaku kaka gakwenda haro ni kareju kaka turakarumia piu atwambie huyo nani alipachika miba by the way shurire cio mũrenda kũria ndegenye thaa ici mũciandĩke haha turacithoma live na ikiona tutire biashara-inĩ ate hiyo filter boye hapa hatutumiangi filter ni sisi na tunakaa hivi hata askari wako hapa wamejaa kakunyaga tasili ite turacoka ũũ ĩra ndereba ũrĩa waku atume thutha okay ona ningĩ ndĩrona ndĩrenda kũingĩra harĩa ndĩracoka ona ndĩona ndigũthiĩ ũũ Jose ndaririkana nĩngũthiaga mũcemanio harĩa UN koguo nĩngũthiĩ ũguo wanyita but ona serious ndĩkĩrambe rĩu twende tũgeithie andũ botige na ndereba ndegenye ũhoro waku nĩ amenyereire
ndirenda urore haha kamera ino ugeithia andu aya no mere thina niki what is eating you mwathani agocwo muri andu ega ngai ni amamenyereire ni ni na thina nduri na thina Ngomnya he muthenya uraturaria tutari toro utarite maundu macio mothe maumire ku niki kiuru niki kiraguthainia ni mwako tondu kuria wikaraga ni uraingatwo rauga ni ndina miaka wigana itarikiti ona kumwe mbao ciakwa iraurirwo iguru hau haihu no ho hama hau haihu ni hama koguo maundu macio mangi mothe ni mamaheni matiari mama mari under influence na nĩ wega andũ makaragia ma na nĩkĩo gĩatũma ngwĩte haha tondũ no wega we share friends au hena mũndũ ũragwetirwo mũno na ndĩrona nĩ aturorwo mũno na ona ida na mũpost na nĩ mũthuri mwega wĩtagwo Joyfrey Kayai na ndĩrainire nĩ aturorwo mũno gũkũ na ndararĩ we na nĩ wega tuge uma tondũ tarĩu niĩ ndana mũpost haha ona ndagĩkoragwo gũkũ yakoragwo bũrũri ũrĩkũ UK kana US na nona muthuri ucio ni mundu kire na iteo ciake ana support andu na rimwe ni gukoragwo na mbara nyingi na ni gwenda wambe uherere muthuri ucio tondu andu ni mamugwetete muno na agaturorwo muno family muthuri na family by the way arajirire ciana ciake ni ngima na ci social media koguo no nyende umwogeithie haha umwererie kiugo kimwe tutire na ndeto nyingi ithuĩ twarehe haha haya my dad wetagwo Jof Kariuki Kayai ni uraturorwo muno niguo sure no ni ndiaugire no ni ndiagwetire ritwa riaku andu agwetete ndiagwetire ha uta post no weheririe ngai ndukagarie gukana haha ni ngura ndiri ndanyua oguo kira gothe mundu andika ni ndoraga na rĩu ni tũrambĩtie kũheana kĩrĩa nĩ ambĩtie gũ support ya mũthuri mwega ni ndiratigire ndikanyua rĩngĩ na ndiracoka kanitha tati sade no gacoka kanitha no nyende ucoke kanitha na wĩre Bishop Ben akuhoere uhonoke tondu nona rĩu njĩra ĩrĩa ũgerete ti njega tuma nginya merie dawa na tutiatiganĩte ũguo by the way na no thikũ igĩrĩ twatigana njenga gĩtũcokie wĩra njenga wa rũirũ mabati ona niĩ ndũgakĩnjokie niĩ ndĩ sawa no nĩ tondũ wa ihu rĩu rĩ no nĩ tondũ wa ihu rĩu cokia ndegenye wĩra ndegenye nda gũkũhoya na gĩtĩo kĩnene muthuri ucio tondu ni muthuri mugima ri kire ndekire ri ureke ndimũhũrĩre thimũ ndimwĩre ũciugo igĩrĩ no anyita tondu ndingĩenda no menya reke ngĩkwĩre kĩrĩa mũndũ ahandaga ithe toke akagetha no na ndingĩenda ũgaturorwo niĩ nĩ ngereire hello Mr. Geoffrey kwerwo atĩa hello ndakũhũrĩra ndĩ live ndendo ndagĩka igĩrĩ ciaku wĩ busy ndagĩka igĩrĩ please ndakũhũrĩra haha ndĩ live na ndĩ na ndegenye ndĩronire maũndũ maingĩ mũno marĩa marathiaga around na niĩ twanateithania nawe na tirĩ mwe na no tũgũteithania ndĩraiguire maũndũ maingĩ mũno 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 na ndona nĩ wega ngũhũrĩre thimũ tondũ nĩ njarĩtie na ndegenye mũno he mũmbunge wa kũrĩa Nyĩrĩ ũraugire thutha wake gũtua itua rĩ nĩ arekire kĩndũ gĩtagwo soul searching nĩ kwĩĩta kamũcemanio no na ndegenye nĩ areĩtire kamũcemanio na nĩ twarĩtie nake mũno ona twĩ haha nĩ araigua ũrĩa ndĩrauga
na aranjira mamwe ma maundu maria mothe aririe matiare mama na matiarongoreirio we uhoro uria wothe andikire muthenya ucio ri uria wari wa mano ati hena muhiki wina ihu na niguo ndiramwira ona ithu tungihira na mahu tutiugaga no ndeto icio ingi ciothe ni kwendaga tondu ni uyu mwanake uyu no wakwa na ndimuonagia wira na ni ndimuteithagia nigetha tuteithanie na ndiramenyire onawe tondu ndiraririe nginya na family yaku and it is much unfortunate tondu nginya ciana ciaku ciri social media na nĩ maũndũ maingĩ ndĩrakĩiguire no nĩ ngwendaga on behalf ya Ndegenya gũkwĩra we are very sorry na maũndũ macio mothe mathire na nĩ ngwenda ũrekere mwanake ũyũ ũmũrekere piũ tondũ haha na nĩ araigua na nĩ ngwenda onake akũhoe mũhera nigetha ona na kambuni iria ciothe cimuhete wira onacio cimurekere nigetha gũtikanagie atĩ rũciũ hena mũndũ ũgakinya atĩ nĩ athiĩ gũthũkia wĩra nĩ tondũ wa maũndũ macio koguo niĩ mwena wakwa I'm very sorry na mũndũ nĩ akuaga mũrigo wa mũrata wake hĩndĩ ĩrĩa Ndegenya atrendaga nĩ ndahũragĩrwo thimũ nĩ andũ aingĩ mũno na nĩ ndarutire wĩra mũnene mũno nĩgetha ndigĩrĩre sawa oguo nĩ ngwenda gũkwĩra me I'm very sorry nĩ njũĩ wĩ mũndũ wĩna itĩo ciake nĩ njũĩ nĩ ũteithĩtie andũ aingĩ no niĩ handũ-inĩ hakwa na handũ-inĩ ha Ndegenya ngwenda gũkũhoya ũmũrekere ũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wa Ngai ũrĩa ũrutaga ũthiĩ na mbere na gũteithia andũ arĩa ũhotaga gũteithia ciana iria ũthomithagia ũthomithie na Ngai witũ nĩ agũkũrathima gũcoka maandĩko-inĩ tondũ macio nĩmo magĩtũtũragia na ũrĩa ngoragwo ũhoro wa kũrekanĩra tondũ ona niĩ ndũrĩtio nĩ kũrekerwo nĩ andũ arĩa angĩ na niĩ rĩrĩa ũhoro ũcio waumire rĩ wathĩnirie tondũ ũngĩrwo nĩ mũndũ nĩ ũiyĩte kĩndũ na ndũiyĩte rĩ ndũngĩthĩna no mũndũ angĩkwĩra nĩ ũiyĩte na nĩ ũramenya nĩ ũiyĩte rĩ hau nĩho thĩna ũkagira niĩ na ngoro yakwa yothe nĩ ndekĩire Ndegenya onakorwo reputation nĩ ĩthũkĩte mũno ũtũguo wĩnauga ndĩna bamĩrĩ na andũ mandoretio na kũrĩa nyumĩte kũrĩa niĩ kwanja nyumĩte rĩtwa andũ no rĩgĩthiĩte no ũhoro ũcio ũgakinya nakorwo kũrĩ andũ a mĩtĩ mĩingĩ marathikĩrĩria ũhoro nĩ gwakĩigua ũhoro ũrĩa Ndegenya arauga nĩ wasanda na arakiuga ũrĩa maũndũ marĩa mothe arauga na niĩ nĩ ndĩmũrekeire thĩinĩ wa Mwathani. Wow, thank you. Mũrekere biũ na ũhoro ũcio ndũkanaũkue ona ndĩ wathirĩrwo haha o haha ũrĩ no ũrathi na ndikwenda ũgacokia ũhoro ũcio kanua hĩndĩ ĩngĩ and I'm very sorry. I'm very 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 sorry. You have been trolled. Niĩ ndanagerera ruo rwa gũtrorwo. I know what it means. Yeah? Rĩtwa rĩaku nĩ rĩthũkĩtio no nĩ ngwenda gũkwĩra I'm very sorry. No nĩ ngwenda ona Ndegenya kwarĩrie ndagĩka oro ĩmwe na Ngai witũ nĩ agũkũrathima. Ndegenya hello mwega rĩu twĩhaha na Karangũ na tũkĩnyitana ona ũkĩnjĩra nĩ wenda tũteithie andũ tũkĩnyitana wanjĩrĩ wenda gũkinyĩra andũ aingĩ koguo nani ndingĩeciria atĩ no njoke ndige na kĩũru ta gĩkĩ
Oguo ni muthenya ucio ndambire handu ngithie ngikandwo gaba itarite ngikiandika ndeto iria ciothe ndandikire oguo to ni njui muthuri uhetwo gitio nginya kuu nja wa bururi ri guku Kenya ri riu ni ndakuhoya undekere na ni ndikanyua ringi na gucoka kanitha maundu macio mothe karangwaria na macio wauga ri niĩ ndĩkũrekeire thĩinĩ wa Mwathani na tondũ ona niĩ tigua ndirĩ mwĩhiari no ngorwo ngĩenania tondũ ona niĩ ndanendia na ngahoya andũ angĩ mũhera tondũ ona niĩ ndingĩhota Ngai kũndekera ona niĩ ndahotete kũrekera andũ arĩa angĩ rĩtwa rĩakwa nĩ rĩathũka na njĩra nene na rĩathũka nĩ ũndũ wa tondũ niĩ ona mwenyewe itangĩeciria na maũndũ macio mothe ũraririe we nĩma atĩ atirarĩ ũndũ ta ũcio tiga ona ũguo rauga atĩ gũkwĩra ona gwĩciria we nĩ ũyũ na wĩna ma rĩu rĩ ndikwenda kwaria mũno kana kwĩ-defend tondũ we nĩ wakĩhota kuga nĩ woka na nĩ wa confess no ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ me I have forgiven thank you ũguo noguo ngiuga na ndigacokera rĩngĩ haya murekere biũ oguo uga ndagacokera nĩ mũrekere ũhoro ũcio ndũkaũigua hĩndĩ ĩngĩ na and I'm very sorry once again I'm sorry kwenda gwatiriri mundu nĩendilega menge matarĩ make sure na we tondũ nĩ werira wandegenyerĩ na onake nĩ erira rĩ rĩngĩ tũtiaituĩka andũ makĩrekei nĩguo pole sana niĩ nĩndakena mũno Joyfred reke ngũrekererie ũcoke wĩra na nĩngwenda warĩrie andũ arĩa maratwĩrorera haha ona ũrekere andũ arĩa marakũrumĩte tondũ na gũkũ no ũrarumĩtwo mũno rĩu ndũkĩmarĩrie haha no kĩmere magĩtigane nawe rĩu please rĩu rĩ andũ athikĩrĩria oũguo moiga njĩtagwo Joyfred tayari na wĩra wa gũtungata andũ gũkũ mathondekana no ndĩtungataga andũ na mũciĩ na njĩra ingĩ kũmathomithia ciana kũmateithia maũndũ maingĩ ũtungata ũyũ waku wambĩrĩirie rĩ Kayai Ngai mĩaka mĩingĩ reke tũtige gũkinya hau na nĩndĩrakũria rĩu nĩ wanjũria ndanjĩrĩirie rĩrĩ almost 20 years ago wow na andũ no mage gwĩtĩkia thaa ici wĩna ciana cigana cukuru iria ũrateithia nĩ nyingĩ no akũigana wow rĩu mĩaka ĩyo andũ no mage gwĩtĩkia nĩ tondũ ndikĩrĩ mũkũrũ ũguo no mage gwĩtĩkia nĩ ũndũ wa marora mĩaka yakwa na mĩaka ĩyo 20 magakĩrigwo atĩ kaĩ mũndũ ũyũ agĩciarirwo akĩanjĩtie gũthũkũma nĩngwenda gũcokia kĩũria kĩu tondũ andũ aingĩ nĩ manjũrĩtie mũno niĩ rĩ ndathomeire gũkũ America rĩu ona cukuru rĩ ndĩ cukuru rĩ nĩ ndarutaga tũwĩra twa hwainĩ wikendi rĩu ona ndĩ cukuru no niĩ no ndĩrathomithia ciana ingĩ Kenya na ndĩ mũrutwo mathabu macio nĩ matonyanwo nĩ maingĩrana nĩ ndacokia kĩũria kĩrĩa andũ mathũinĩ manjũragia sure nona rĩu rĩ he mariko tũrendagia ira na Njoki wa Mbũrũ na ũranjĩra ona mariko macio nĩ ũkũgũrĩra andũ 10 arĩa makwenda gũthiĩ kwambĩrĩria biacara ũhoro ũcio ũrĩ onaguo kana nĩ ũrateire ũhoro ũcio ndĩ naguo and I have committed myself for 10 of them andũ 10 arĩa marenda kwambĩrĩria wĩra wa mushikaki wa gũcina nyama which is equal to 200,000 icio nĩ 200,000 icio nĩ 200,000 which I have committed myself to it thengiũ Ngai akũrathime ũguo ngwenda tu we ũthiĩ na mbere na gũtungatĩra andũ
Na once again I'm very sorry. Ni ndikwenda maundu macio, ndikwenda mugie uthu na ndegenye, ngwenda murute wira uria murutaga. Na Ngai witu arokurathima muno. Ona yu murathimo de Ngai ona we ni wira uria urutaga. Thank you. Tondu gutiri wira watu mundu arutaga thi no maundu macio mothe urutaga ri. Ona we Ngai akurathimaga ona wacemania na mbara. Amen. Na wira mwega ndokiagaga mbara cia kuhana haha. Na nocio mbara icio urandu maragi ucokire maragi kucikora na ni ona andu acio maragi ariki maundu macio ona uri ndimarekeire twekeire mundu wothe. Thank you. Rekera andu othe nigetha muturire uthie na mbere. And once again I'm very sorry. Na Ngai witu arokurathima. Asante sana. Thank you. Ono horo ucio no wathira riu ndegenye. Ukana ucokie ringi tiguo baba. Ukana ucokie riu turute wira kana tiguo. Agore uyu. Ai, reke ngwire uraturi uradogetie mutwe nginya kangeria gugwetha utuku. Urangikirwo vai ni undu wa riu kunywa ndanyire ugu. Nkunywa wanyuire muno. Ndugacoke kuminyua ti njega. Ndiakaga ni ya ngoma. Ukira kumenya nditeithagia ndurore mbote. Ndenda rucio. Njiragia ngũnyua ngĩenda. Unore. Ndakwire o nyumba agikorwo irento. Ucoke wambie kunyua njohi. We! Agikorwo nie mwako unjikaragira na ndinyuaga ri. We uranyua? Urethaga tugithio riu. Ngenda tuthie ari mere macomoke. Tutiganire haria. Indi ti wae meha. Tuthie baba. Tugukwira haha ni urugari. Riu tuthie tukiaragia ndeto icio ingi. Riu ndeto cia Joyfrika yai, ndeto cia ndegenye ni twanina. Tugerera hanini tigagikue ni urugari guku. Aroha hena haria urugari muno mere matume thutha. Tuguthie haria tugaruruke. Tukinye haria. Otherwise ndegenye. Tufuate. Ni ukatwarie riu maundu maitu riu. Tekarangu usiguse pombe tafadhali. Mimi hata sijaiongelelea. Njohi nyua hivyo. Nyua hii. Umoja terebote. Utani my best friend. Okay. Nditu tunafaro thito tinyuaga. Igakwarega kandu no uranyitenetie bururi. Kai. Tugate akinya mutheka. Uraigua. Kwenda kuruta magego mangĩ rĩu. Muthero gĩtũ tukamũtware baraka rĩngĩ. Magego macio ndĩramatwara. He handũ ũrathiĩ ũkamathika? Kĩonetio mwaki. Otherwise koretwo hana atĩa? Niĩ ngoretwo ndĩ mwega. Reke ngwĩre tũmawĩra reke ngwĩre tũiganĩrĩire. Nĩiganĩria igithia rĩu. Njohi ti njega. Ihu nĩ maheni onao. Gũtirĩ ihu nĩ endia narĩo. Gũtirĩ? Ũruge maũndũ macio mangĩ mothe no ndũkaruge ihu. Ucio mũirĩtu tũramwetha nginya tũmuone. Ta twĩre ũhoro wa ihu na wongerere volume andũ matirakũigua. Ũhoro wa ihu nĩ ma? Ũhoro wa ihu. Nĩ maroka tiga kũmaka. Ihu rĩ. Niĩ ndirĩ. Torĩ gũka. Rĩ mwana okaga na thani ya makeni. Ai, no ibu tareketie nyumba Ngai. Ni kurika. Kĩrĩa Linda mama wanjĩrĩire ya gĩroko. Linda mama. Yakajirwo nĩ thirikari. NHF no yaruta. NHF ndĩrarũgamĩrĩra mahu. Kena wiki cigana? Kaĩ njũĩ.
Kani surprise nyingire WhatsApp. Kanya mga ko di makarona ni dito mete tuigan. Mudo ini muda makako. Dagitari ramuli. Iun orang ada makagiyari. Itu ada di tali di. Ini video ni. Are you married? Who is? Yes, my husband. Who is responsible? Kita lihat orang ya desi itu ya sih. Kayo kan? Riu menye yathogete igua kindu kia mbere ungimenya mundu ni muritu ri utire go cheat utire go cheat riu ni ukire piu kejoke twirwaga tuthimwo mirimo yothe ugetukanie ringi riu nya ndicitaga I've been very faithful to her. Oh. How old is she? 16. Leo ni ngono kaga gero guha on dai ni ginya koro ena 20 ni correct yourself 16 ni ukonyitwo ciana itire itheru we tatwa betuthie ugure irio merie tawa ndirakugurira irio ndirakugurira tu ni iwe ici ni kaira karibu kangi wigiritie ona ta kunjita ni tu wira reke ngikurana ona ndirarigwo ni gutiga turiku ni gwakwa ti kuru anu ndu no ahithia pressure ici tondu ratheka ajiria te twambirie tucindane twane hae kurika riu ni no muciongerera marina ndi ukanyurire aya ndenda kwanirira kadudu ni ukendia oya muthenya ucio ndenda kumbugwira kirize mendera ici kagire tabe jikire baba ndiraiguire nginya wina ndegenya manager riu nginya mbica ciaku wi murwaru akire manager apostaga icio andu ngiconoka we nawe urahuthira manager sarcastically manager ni video yaga ngai andikite atiriri hau mbica-ini ndegenye manager iyo yari serious agicoka akiandika ndegenye admitted at Princeview ni mwikira chufa igiri ndahurire thimu nginya Princeview ucoka kuigua atikiria urekwo ri ndogero hinyamwe tenyamu iria urehererio ni nyamu iria cirutarutaga njohi mwiri ikarigwo kaungurukaga muigai wa Njoroge ni aragwetha muno by the way muigai ni anyuga asa muigai ndanyuaga no ru ni aragwetha nigetha akwaririe tondu ungiambiriria njohi wina miaka iyo ri ni indatire ici kira ndekire ri ni ndikuragia maundu mamwe ngika gucoka gukuria haha nduragia tondu ndiri no igua ri ni nyonete maingi gukira tugire eno nguraga ni ni nyonete maingi gukira ni ndutirwo nginya kanitha-ini kuria mukuru athomaga hoeirwo ni ndi taba kindu tugwika ni kanina tugucoka nituguo muigai aroria tugacoke kunde muigai aroria kana uroria kana ni anyuaga ki icai nake no akaria ndikire wanyagachu aga nguo cia thiini wanikage na thiini igai akiraka no rwimbo ngai ndari itheru teirie baba die tahera atana ruta rwimbo rwimbo rutanoka hakirie ndika gathi oru nawe riu gibungo kia mbere ndigioka hakiri kaumire ihara kahonoku ayukaga kihenio ni ikeno ikiaro iru tutigana ino ndaraca kwanjire yo letie arakare bono kuni uyu
Ũratũraria tũtarĩ toro kanyitithania bũrũri na ndũngĩconoka. Prince view haha. Thibitarĩ nĩ ĩrĩa. Ĩrĩa thondekaga rebi. Ndũngĩconoka. Ndakũra mwanjiguithĩtie ũru. Biru ĩyo ndarĩhire ko nĩ gwaka ndĩrakagari. Andĩkire cigana? Warĩhire cigana? 32,000. Wow. Unaona te wao. Uko nĩ gwaka ndĩrakagari. Mũigai arauga no wohire kĩremba. Nĩũramenya icio nĩ iragũrĩte mbaũ ciothe cia kũrubu nyũmba. Tarora maciaro ma njohi. Kia gũteterithia njohi. Kwanja njohi ĩnyuĩtwo nĩ mũndũ mũhũtu. Hey, no ire bote ati utinda agĩposti njohi. Apostage njohi na irio. Agũtũpostera njohi hau ika. Ana andũ aingĩ mũno magũbuataga mũno. Uranya wĩrũrũ modero andũ aingĩ. Bote. Ũgapostaga irio. Ũgũtũpostera njohi ĩtũraga. Wenda kũgĩra aka. Tangĩhana mũrage. Oh. No kai mũrage na cera na bote onake no ekũnyua tũrĩ mũkora live. No ũrĩ nyanĩka. Gũteithia. Kora nginya mũrage live. Andũ maroria wanyuĩte rĩkũ ĩyo tondũ ti Tusker Cider. Cider na nĩ igĩrĩ. Hai. Tusker Cider igĩrĩ. Ngai hĩndĩ njĩra ndathiĩte event rĩrĩ. Ici cia rũracio. Athuri acio makĩndĩra agĩkorwo ndũranyua mũrati na ũgĩkũyũ rĩ. Wĩra ũyũ reke ũikare. Rĩu nĩ ũgũtiga kirigana. Ngĩnyua. Ndĩ mũndũ ũkaga ũcikĩte mũndũ. Ndarĩ hakuhĩ kũingĩra live TikTok ũtukũ itarĩ ũraki. Ona kwĩ hĩndĩ ndaiguĩte waheanaga gift. Gift cia kĩ? TikTok. Ngĩanĩkwo. Anyanĩki atĩ nĩwe wamagiftaga. Ndarĩ na tũ gift. Nĩkĩamenya nũwe nawe. Ũrĩ o mũrĩu. Ndateithagia mũka. Nayo kama hiyo. Kenya nĩ ndaugaga hikanĩra mĩaka 20. Kago. Tago Kenyanya. Ĩtikũgĩo. Wenda tũicio cia gift. Tũteithagia mũtumia. Ndio yathiĩ kana nĩ mũtumia ni. Ngũragĩra ng'ombe irio ngare bũrũ kũgũrĩra baba. Komacia. Ngoma ya mũndũ. Niĩ ngĩheana gift rĩ. Nakorire yake makĩgwata nginya ngari-inĩ. Na ngari nĩ ndendirie. Yau. Yarĩ ya mũgunyi. Aya ngana na mũndũ maragũtuania harĩa kana hakũitũrĩ. Agora no ukiro akira njohero ri. Yahiranĩte mahu. Aya. Oko. Ndaingĩhirana rĩ. Ĩrĩ ndũmateithagia. Ndaingĩhirana nĩ ndũkananganĩre ũkĩigua nĩ hiranĩte ihu. Aigua. Ndũkananganĩre niĩ. Niĩ no hirane. Pregnancy I can inject. Don't. Ingia to yoto yuri ri. Nagi akanyumba yo nene wogai ande ndaputire ngiro kai ndaka kĩharo gĩa cukuru. Ĩrĩa menya gũkorwo mũndũ akuaga wanai. Nĩkĩ? Njohi. Kũrĩa bati gũkua. Makaba gũkĩreha gũkĩra na maru. Aca kũhira na yuti ũru. Aca nĩ andũ igana matũraga methaga ihu na makaga. Ndahira na piu. Wenye ũguo ũrĩa ũrania advice. Guys serious? Niĩ reke ngĩkwĩre. Nĩwona niĩ? Niĩ reke ngĩkwĩra ndĩrenda gũkwĩra ũma. Ona reke mũragie. Ithe tũtirĩ live.
Kengwire ma. Nĩ ndĩra njĩra ma. Ndĩna rĩngĩ bado. Nĩhu? Ĩni. Congratulations. Mahire piu. Mũndũ wothe woka kũrĩ we akĩenda mwana ndũkana mũime. Be ndĩimanagwo. Nĩngai kiuria kiugo kanga ikuragia atĩrĩrĩ. Hihi niĩ Jehova no njĩtĩkĩrie andũ akwa magĩe mahu. Na njoke ngirĩrĩrie mahu macio mage kũrigitha thũ. Manya ũrĩa ũraria nĩ ndĩraigua. Haiya kĩrĩ ndĩrera we. Njohi hau nĩ sawa. Njohi tigana nayo. Niĩ reke ngĩkwĩre ndegenye. Niĩ kĩiguo gĩturendera nĩ atĩ nĩ ũhirĩte irĩtu mahu. Congratulations bro. Haiya ndũhĩtĩtie. Ndĩna nĩ ũhire mũndũ mũnini wa mĩaka wa under age. Andũ arĩa agima mangĩcemania merane nĩ tũgĩe ihu. No don't worry. Ona harĩ kairĩtu kanyandĩkĩire ũguo na nĩ ngũririkana. Aririkanaga kĩhũrĩra. Ũhoro wa rĩkĩ? Wa ihu. Na ngĩkwĩra ndeto icio. Kwa gũtĩkĩkĩa. Ndũĩ kahũrĩire gakĩnjĩra atĩ nĩ ũraka despite atĩ tondũ kena ihu. Na tondũ gatinda kĩnyandĩkĩra reke ndĩgakanĩria handĩke ĩrĩa atĩrĩrĩ. Harĩa moheanĩire ihu ndarĩ ho. Ano ũcio tũtikũhota. No wathiĩ kũngũrĩra irio reke cikare rĩu. Na ndagũcimeria akũhũragĩra atĩrĩ. Ihuti kĩronda we ndagũtũmĩire nginya message icio niĩ. Nĩngũtũra njaragia ũhoro wa ma. Kabebe koti karakinya kĩra ici. Tukagĩra gaka gym. Kamwana wa gym ũkorwo arĩkia ũkahũthĩra. Nĩ ndũĩ na andũ ĩbatarĩkanaga rĩ kuma hau. To ndaipa na kwĩbanga. Mwana okaga na thani yake. Rũgatinde ũkĩmakio nĩ mwana ndegenye. Aja atĩ njiguage gũkũ atĩ ndĩrona toro atĩ ũranyitwo nĩ depression atĩ tondũ hena mũirĩtu wĩna ihu. Kogũrũkaga. Ciana ici wonaga gũkũ tũgĩciĩta blessings. Atĩ irathimo. Twaciciarĩte hĩndĩ ĩyo. Niĩ mũndũ ndakananganĩre. Kwanja he hindi ndegenyere kengwĩre. He mĩaka ĩho itendaga gũkanĩrwo nĩ mũndũ. Waigua karangwa kĩrwo na mwana niĩ ndũkanatinde ũkĩnganĩra. Na nĩngwenda kwĩra arũme arĩa angĩ tondũ rĩu rĩ mwana no agĩtuĩke threat. Ũtũre hũragwo na mwana ũcio. Waciarire bagĩciarire. Nĩ andũ aigana methete ciana kĩmera kĩu na matiacionire. Ũgĩtinda gũkũ ũkĩmaka. No kurera. Ihuti kĩronda. Ona aya maraitũrorera haha. Aya kũrĩ amwe maciarirwo na mahu macio. Ezi nĩ andũ anene. Na nĩ andũ agima thaa ici meonire magĩtwĩrorera. Mwĩra tuonie baba wao. Betanagia marĩtwa baba. Ndikarangwa kupoteza mtoto. Wajira hata ndiga kupoteza mwana. Ihu rĩu nĩ ndamũpotezire. Kana ina kuona ũrĩa ũkũndara atirĩ ihu ũtirĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ we no rĩngĩoneka waje ati thĩna no thĩna niĩ ingĩkora reke ngĩkwĩre no ingĩkora atĩ wĩ kasarani borithi nĩ ũndũ wa ihu niĩ no njigĩrĩre kĩrĩa gĩothe ingĩhota bana no ndũgetĩkire gũkua nĩ ũndũ wa stress kana kũigĩrĩra ma depression ma ngoma hapana my brother no niĩ ndĩragũtara ta your friend anyita ona ithuĩ tũrĩ mahu matarutirwo ona kababa ile ũkĩigĩ ihura handũ ha ngũruta ini exactly na mũirĩtu wothe wĩ haha ũratwĩrorera ũgĩthiĩ he ndege nyũmenyage no ũgĩe ihu bata thutha ũyũ ngũthũka ndamũthaitha ũgĩthiĩ he ndege nyũmenyage no you can carry pregnancy mũnia wĩithia at all cost twathiĩ ũyũ gĩkĩ kĩretwo Kĩmani wa Wanjirũ iguo ngenake ũngĩconoka tũmũhe gift ũkaone aroneke mũndũrũme wĩna nderu ũkarigwo kaĩ nderu ciamerire mwana-inĩ rĩu rĩ nĩwaigua ndegenye atinde ũkĩmaka mĩaka yakinya mũndũ ebanga rĩ nĩ rĩgũka rĩu nĩ ũrĩa Bishop Mwai akĩte kanitha mũnene haha araka nĩ ũndũ wa nginya ciana iria tũgaciara aya rorathima mũthuri ũcio na anenehirie kĩoneki rĩu nginya ciana iria tũgaciara cirĩthomaga kũu Jesus is the Jesus winner
Iradegenye ciana nä kä rathimo cua no ni nyendaga kwaria ma andå amwe no mone ta ndärauga ũru no nä å horo wa ma anyita ndegenye ndũkanaingĩre stress-inĩ kana maica-inĩ ma gũtindaga ũgĩciria nĩ tondũ wa ũrĩa andũ moigire nĩ tondũ wa ũrĩa andũ mekuga no andũ makauga na no makauga haiya ona ta ndĩragũteni ndũndete no na ingĩgũteni ndorĩte tene by the way harĩa ndĩreterera ũnjĩre nĩ atĩ I'm lost and found harĩa mũciĩ ũratĩa nyũmba nĩ tũkũrĩkia na ngwenda gũkwĩra mwako ndwakagwo na mũthenya ũmwe ũkarĩka ona ũrĩa kũrambatie ũgĩĩta ndũkũnde hau ona ũrĩa wathire gũtwakĩra ndarĩ ararĩkia na ugire athiĩ gwaka na nĩ mĩaka 2020 na ikio tũheaga mbia anyita ya aragununuria ndegenye chakula akunywe ndamũgũrĩra irio ro rĩu nĩkĩo tũrathiĩ haha Bruce Chris tũkarĩ eni tũtingĩtira tũkĩmaka na ndĩrakũrire maica maya rĩ enda kwanja nĩkaona ndatinda ngĩgwetha niĩ ndingĩenda atĩ wĩna stress tĩnjeraga atĩ ndirauma nyũmba rĩrĩa ndĩna stress ya ngoma hapana my friend you know no rĩrĩa wothe woka face it head on endo nĩ mũndũ wa kũnyua ndawa cia pressure live your life yai andũ aya nginya mathiko-inĩ maku no magoka na no makaria na maingĩre live TikTok kwanja makĩonanagia nyũmba ya mũkũrũ na kĩoro ti kĩrĩku tareke ngwĩre rĩu nĩkĩ kĩratũma twĩrage andũ maragia I have got a friend ũretagwo John Apple tũkamũthika Tuesday nĩronire akĩoya ikinya rĩa gwĩciria ũrĩa angĩyũraga arakoretwo arĩkia gwakĩra aciari na nĩkĩo ngwĩraga ndegenye nĩ atĩ andũ othe makenagĩrĩra kĩrathimo gitũ hĩndĩ ĩrĩa twarathimwo we na ndĩrakwĩrire no na ihara kũu ũthiaga ndũgatindage kuo hĩndĩ ciothe no rĩmenya atĩ nĩ gũthũra tũthũire gwitũ tũthiaga ũtukũ na tũkainũka kũrĩ andũ metagwo village witches nĩ ũga kũheana mbia na moko tindaga atĩ we mamwe ngwĩraga we Karago, please remember Jadida aende India nitamsaidia na kubuka karĩa karaugaga no karore kĩhara kĩu ndegenye witũ hau nako atĩa ona Ngai ya Joyfrika ya indo ciake nĩ tũninire na twa apologize na horo ũcio no wathira a true friend yeah ni ndĩra kwaria ma ni reke inde mwĩre ndegenye ndegenye kwĩ hĩndĩ ndanyitĩtwo nĩ depression cia ngoma ngathiĩ kũrĩrĩra Dubai a nonsense that I will never do I will never repeat it again ndakora kono nĩ thaa ici hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na mũhiki ndarĩ nake nona kono nĩ thaa ici njĩrwo atĩ ndĩna mũhiki Dubai I will prove them wrong ingĩma prove right ndingĩrĩte kamo Filipino aba kararĩ hau ona ndaga gwĩka ũndũ pressure social media nĩ gũkũraga ĩno reke ngĩkwĩra my friends ayaĩ ndũngũrũ Nĩwĩra mũne onaga comment ngiri ũkona twĩrĩtwo twawara wĩra ngoro ũthũri nĩwona andũ nĩmarakwĩra we love you ndegenye tondũ rĩu rĩ reke ngwĩre na niĩ ndĩrenda kwĩra andũ ũhoro wa ma atĩ tũticokete gũikara maica maitũ tũraikara maica mene ũndũ mũndũ nĩ akuona na mũhiki harĩa aragĩciria ũrĩa gũkũgũithia akuona na mũndũrũme aragĩciria ũrĩa gũkũgũithia ndũkĩona ona wothe tukania pana we should be allowed to live our life ũgweta rĩu werĩ ũngiuga nĩkĩ kĩragũthĩnagia tiga togwĩciria ũrĩa andũ mekuga okay rĩu arabu mauga ndĩronire mũndũ athia kĩrĩa kĩramata ũgũthiĩ ũtige aciari aku hau ũkũmatiga na we nĩwe mwĩhoko kwanja we githĩtue first born kwanja we gũkua nĩ hathara ta rĩu niĩ gwitũ niĩ ndĩ wa gatano na tũciarĩtwo tũrĩ 10 ona ingĩkua ndingĩririkanwo ndagĩtiga ngĩkenda nĩkĩo wonaga nyendaga gũciara ciana nyingĩ ndegenye ta rĩu hena mũndũ ũranyandĩkĩire hwaĩ atĩrĩrĩ
aroria ndio kana muno tisaga ate andu aria othe Karangũ ateithagia ate macemanagia na ndirũ na ingĩ ao nĩ makuaga uteithia tarĩwe yacangithagia ate nĩ yacangithagia macemanagia na ndirũ na ingĩ magakua. I felt bad ta mũndũ naigua nĩ ũkũigua ruo tondũ mũndũ ũcio nĩ akwĩra ciugo njũru mũno. No rĩrĩ ndacoka ndĩreyũria atĩrĩrĩ mũndũ ũcio harĩ ũndũ ũngĩ mwega angĩuga tiga ũguo aroreka wega aneka kĩ ndangiona na rĩu tondũ ndangiona mawega ndaneka rĩ akwenda gũikara maũru-inĩ rĩ njĩke atĩa my brother ndikoragwo na pressure yaku nĩ nditũ gũkũ reke ngĩkwĩra Facebook gũkũ gũikaragwo nĩ mũndũ gũikaragwo nĩ mũndũ ũreyũmia no thome kũ block nona mũndũ wothe warehe negative energy we mo block tu ai nĩ ndigatiga gũkwĩra niĩ tarĩu we nĩ ũĩ Ngai nĩ ũĩ ĩno nĩyo nduka itũ ĩno tiyo yakeire mamu wanyu ĩno nyonia wĩra ũngĩ ũrutaga ũthomithagia cukuru ũrĩkũ Karatina Girls ũthomithia cukuru atĩa ũthomithagia cukuru ũrĩkũ we akorwo ti na githĩ mwarĩ wanyu kwa ndathomagĩra Karatina Girls no ũndũ wa Facebook ucoke ũthakage na Facebook ĩno hapana ĩno nĩ nduka yaku ndegenye you should take a lot of care hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩa gĩothe ũra post social media ũkamenyaga kĩndũ kĩu nĩkĩo kĩradetermine we wĩũ ai we niĩ ndikwenda itherũ niĩ anyita mũndũ aikare maica make nona aya ũrona gũkũ ona maikaragwo maica mao nĩ ithuĩ maenjoyaga majority of them ũromakora hĩndĩ ĩrĩa maraikara maica mao na gũkũ makĩrĩa sherehe ũraigua mũndũ agĩkwĩra atĩ nĩ ũhiranĩte ihu na we ahiranĩte mana kwanja acio athiĩte rumu na ahiki atatũ makĩmahira mahu mũthenya ũmwe othe na makĩgĩa mahu atatũ ta mũndũ ũngĩ njũĩ na ndĩrakorete akĩnuma na ciana ciake na gũkũ gwitũ gĩcagi iria aciarire rĩ gũtirĩ mwana ateithagia na wangware ũcio ũngĩmuona gũkũ na niĩ ndĩna kamwe na nĩ ndĩgateithagia kana twĩrĩ na aratinda akĩnuma gũkũ social media kiugaga ũrĩa ndĩ mwaganu nĩ ndamũmburokire mũtheru Michael no nĩ ũkuona nĩ ngũmũmburoko no ndũngĩmũheria gĩcagi gĩa kwanyu ĩni tarĩu ũyũ rĩ sister yake athomagĩra Karatina Girls na arĩhagwo na social media ĩno nĩ brand icio itũheaithagia ĩni tarĩu John wa Phone Press nĩ ahũrĩire thimũ nyingĩ mũno mena ndama makĩnjũria nĩkĩ ndegenye niĩ ndingĩenda itherũ tarĩu hĩndĩ ĩngĩ ingĩra haha tũrĩe kwenda kũrĩa kĩ kababa ati hasira ni mbaya umeanza kuconfess ai niona ni confessete molde rugano rwakwa rũrĩa ũtoĩ rĩ ndũgatinde ũgĩthiĩ kũrwetha smart girl ũkangũhe ai anyway niĩ nĩ ndakĩaria mũndũ nĩ akuoya kĩrĩa kwenda kĩrĩa kũigua nĩkĩo aigua ndeto-inĩ icio ciothe rĩ toke agũkĩoya kwenda kwĩra andũ aya atĩa tũkĩrĩkia niĩ ngwenda kũmacokeria ngatho tondũ onoguo wa Facebook nĩ wabici itũ korwo mũndũ aigagĩra live tuge ũkĩendia kĩrĩa ũrendia makaga gũka rĩ nĩ ũgũbutwo ũguo tondũ makoragwo ho rĩ waingĩra live wa post ga video wekĩraga post no maraikaga na magakuonia wendo ya mũrathime na mũhingĩrie merirĩria ma ndeto cianyu merirĩria ma ngoro cianyu na niĩ kũrĩ yuthi yothe njohi ti njega ĩni na andũ arĩa makoragwo no reke ngĩkwĩre ndegenye wĩ role model kũrĩ andũ aingĩ behave my friend behave wathiĩ kũ misbehave ũkamenyaga atĩrĩrĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makororete igũrũ no at your age no ũngĩenda kũmenya Ngai nĩ agũbĩbĩte rĩ at your age ũthiĩ ũrore itũra rĩanyu nĩ andũ aigana mahotete gwakĩra aciari arĩa mathomaga nao nĩ andũ aigana mena ngari ndũcemanagia nao kũu makĩũrũra ucoke nawe take maũndũ macio for granted. Is it making sense? No. Do you get her just so no ginyo behave anyita na wale na wale mutinda huko mugituruma kiaria titu nyoni nyumu menyaga maradetio
Ndi na mbere nginya riria mukanditwo. ETC カードが挿入されていません。 Karangu ni bai kuku nikule na mimi nibarikiwe na kanda genye. Ikohota ni. Tulia guku. Hmm? Tulia guku. Ajira tete guku. Ndirenda ni. Madi ni tu naona kurano nae no kurare ma mihadhara to ya try nae ni ndirari. Owe madi oithia andu tatawa. Ikwenda ũrimũ ũcio ndĩkĩte Kenya. Anyita my friend. Nĩguo. Rĩu njoke ndĩmwĩre niĩ ndakena mũno na Ngai amũrathime. Na ngwenda gũkwĩra kiugo ta gĩkĩ wandĩkĩrwo nĩ Marianne, never change who you are because of others. Do the right thing. Mũndũ nĩ ekaga ũrĩa ahotaga. Na maica ma mũndũ magayanĩtio nĩ maũndũ matatũ. Harĩ mũtũrĩre wa mũndũ no agĩthio nĩ purity. Sharia. Maisha ma mũndũ magayanĩtio maita maigana? Matatũ. Rita rĩa mbere maisha maku private. Anyita gwĩ kũndũ njikaraga itarĩ na kĩremba njũrũraga kũu na Kĩnyatha na First. No ndiumaga nja wa gate kũu nĩ gwakwa. Macio nĩ maica makwa kĩ private. He maica marĩa mangĩ marĩrĩ maku ma public kũndũ ũngĩnyona itarĩ na kĩremba no ngorirwo ndĩ kũndũ kwĩna ũrugarĩ mũno. Macio nĩ maica ma public macio. Macio mangĩ nĩ marĩkũ? Macio nĩ matatũ. Maku hĩndĩ ĩrĩa wĩ we hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ andũ-inĩ. Wĩngĩ yarĩ kĩ? Maica nĩ maita baigana? Matatũ. Na wagithio nĩ Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba. Ageithĩka mũnene. Na tũraugire mũndũ wa kũrĩa gwitũ Mathira ndagathiĩ. Wa Mũmbi. Ũyũ ũngĩ mũnene wa bũrũri, mũnini wa mũnene wa bũrũri. Deputy President. Ithuĩ tũraruta mawoni maitũ. Na tũrauga ndageke atĩa? Ndagacomoke nĩ ikare hau. Mĩaka nĩ ĩrĩ mĩtigaru. Na ndũĩ ni tũgacoka hau tũgakorwo nĩ magathiĩ marĩ o erĩ. Ĩtiguo? Ũcio nĩguo woni witũ. Kana we woni waku nĩ ũrĩkũ? Ũguo. Athiĩ kana ndagathiĩ? Ũrĩa gathi? Arathiĩ tũcoke tũrore kũ. Kwanja Gĩkũyũ gitu. Ũguo niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, kwĩna maica public, kwĩna maica private na kwĩna maica personal. No anyita? Koguo o mũndũ maica macio maita matatũ. Ta rĩu rĩ, ũrĩa ndĩradĩti, ũrĩa ndĩreka, that's my private, that's my private life. Anyita? Na nikio iguaga, nikio wonaga ngwĩraga mũndũ wothe angĩkoka kũrehe maũndũ ma family yaku kana family yanyu haha ũkamũbrock hau. Tondũ ũcio nĩ mũndũ ũrahutia maũndũ marĩa magũkuhĩrĩirie mũno. You understand? Rĩu niĩ ndirĩ na ndeto ingĩ. Niĩ nĩ njũĩ nĩ twaria. Rĩu tũhoere bũrũri witũ ũgĩe thayũ, tũhoere maũndũ mothe magĩre. No nakorwo nĩ mũtũthũire mũno tondũ he mũndũ njiguaga mũndũ ũcio nĩ araria ndeto citũ mũno ta tũĩ. Ũkamwĩraga rĩmwe agatwetha tũgoka tũkamũhe ndeto. Kana tiguo? Tũgoka he ndeto na rĩmwe ona wa Kĩrumba rĩmwe nĩ atwĩtage njorua ya kothi tũgakĩitũrũra. Tũtikae kũiguaga ndeto ingĩ na andũ na gũkũ citũ na ti ithuĩ tũciheanĩte. Ũrekere maica make. We tũmaica tũu twaku ikaraga harĩ mũndũ ũiganagĩra harĩ mũndũ ũtindaga gwake nyũmba na bikini. No ona andũ arĩa angĩ na gũkũ barabara augaga nĩ mehumbĩte ũru na we na bikini nyũmba. Ithe macio tũmaica make ithuĩ nĩ tũramaingĩrĩra ndagĩtigana na maitũ. Koguo Ngai amũrathime. Nĩ ndakena mũno on behalf ya andũ arĩa othe maraiguaga nĩ mahĩtĩirio nĩ ndegenye nĩ twanina ndeto icio piu na mũtikanacicokie. Kana tiguo? Nĩma. Natiko Jesũ wa Bidan. Nĩguo kũbatiĩ. Ini. Mbara ndĩrĩ mwago. Lunch mnakula wapi? Twĩ haha Blue Springs. Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba na ũgĩtũmĩcia ranji. Tũkwendete. Serious? Niĩ ndĩmwendete. Ndũkĩmwĩre rĩngĩ. Aragia mũteteri wa rũrĩrĩ. Ini. Mũteteri wa rũrĩrĩ. Ariai wega tũgĩtũmĩrwo cia ranji. Tũi tũtikĩrĩ na mbeca nyingĩ. Na harĩa harahĩtana ndũĩ nĩ augaga ma. Rĩu hihi nĩ agũtũma. Kana tukire Sir James agure. Ndũĩ Sir James nĩ mena igongona kũrĩa Ruiru Stadium. Na Regina Wanga nĩwe.
anaona nyuma wira hana kakabuni tiratangatha haha hii getagwo Uwezo Tour and Travelers ungiona ndindite nginya na t-shirt umenya ndimurihe okay Ande na kutana tagatha kana gakugura kwa ima abia abai muge Gachagua tosha ati abai muge Gachagua tosha asiende kama ni kwenda Ngai mekugora tuku oh bururi wa Kenya ni uri democracy mundu ena right ya kuga na public participation na ningĩ mũthĩ nĩ public participation na public ri ari mundu togwo Brado ni rauga ni wagera gacira koru muno na ndirĩ na thĩna no wagera gacira koru ni arera na kau koru ndagera ri niko ndagerete ngĩũka Nairobi na Nairobi ono ĩndeithĩtie we wagerete kega ri Kamĩitũ ri rĩu kwa nĩ Gatundu he kabara getagwo Kamĩitũ gaku kega kandeithĩtie naki wangware ũyũ gwĩtwo Brado mtu aishi maisha yake hini ajokerie nginya iretu arĩa matindaga makirwo muikaraga mukoragwo na ndegenye mukoragwo na karangu ucokagiria ikaigatho gukorwo na ego wira wake ni wina ndeto na athari icio jigwenda ciore wiragu itoko rigiri ya kuitwa tutamenya akore gaka tukona atia after wira kwa no gwaza dekire atia nyanya wiro haraita wira mwiri gukorwo atia wira-ini kana ekaire tukaria kambitie na yesi yani tugakorwo nawe ritwa riakwa riambitie na yesi no akaririkana riu niĩ ndĩkaire tukau he andũ magũrũkaga temere atĩ nyume nao kĩrĩkero kuma harĩa nginya mũito gũtuĩka he andũ ndĩrora bara na kaba ng'onyarane magũrũ rĩ mwĩthĩ ndakena mũico nĩ atĩ tume tukarĩe video kuma harĩa nginya ngĩki-inĩ ngĩthiĩ gũthire kaya handũ hogomu niĩ ndĩ ũrĩa Ngai nĩ mũnene ithuĩ nĩ wĩra tũrutaga na tũtirĩ thĩna ithuĩ atĩ endeni ranch sasa tũthiĩ tũkarĩa na tũrarĩa twĩ live no tũgathĩrĩrie Bruce Springs na tũrĩhwo tũhũrĩre mwene gwethere wĩra Ketuhure thimu tuhe wira aye tukabetie na yesi karia we riu ihuka ri hatu tukwani imekunywa asubuhi tunyuaga muthenya ana thaci twathie kunyua huja nake BC ndirageria kumuhurira na ndaroya abaya huja ndiraingira kwendaga ndigo kendaga tuheo wira wa ondu riu ni twagathiriria Bruce Springs muno onake agiturihe tondu muhecimu wa gathoni wa mucoba ni nake ndana giturora ai no tu ni ekwaria ni ekwaria agaithio ni ndama ndama riko wa mobile space unjie na uru ona John wa phone place njira ya twirorera John by the way thimu ku ni tutu ni kutuguraga kaire tukakwendete muno getagwo Kate Blessing ni ukonaga gakwendete muno kaire tukera kaire tugetumaga akonania disability is not inability nitikaire tukau hetumaga ndagenya arenda tu confirm ginya walking style ona by the way ni tume that you must eat no ginya
Urathi atia? Niko fiti. Kenya bedeki live. Kweru atia? Ndiye na uru. Ito hanana? Kejoke ndio guo. Hadi waziria. Kwenda ndio guo. Mauro. Agora vai ter. Acho que não dei raiva, não dei. Kamu tadi mana sebenarnya kau tu ya? Okay, honey. Ni. Oka. Punguza kidogo. Punguza. Okay. Chakule. Kabisa. Uko wetagwo Bruce Prince na turiaga wega na ndizi moja ati mwanake tumuhutie sawa. Ugo rali aki weke ndizi moja, weke ile ndizi imechomwa moja. Ninaitwa plantain. Ukaba wikiriro iro rekiriro twi haha. Uko gwetagwo Bruce Prince na nturiaga wega. Ugo rali aki Jose wewe ukenda kulia aki plantain na ki Kulia nao ya Kira mucere muingi wi thani imwe o uria wikagirwo ni kureithwo the hamwe Ando ya mutigari koria monera igwe Wadia vodo. Ndako misite tasiri. Ya vodo le adia gari. Ndio togo se ndio ko le adia Hiyo walking style imeweza. Mara mgwambie ringi. Ni haha Bruce Prince turiaga wega. Ya yesi ya murigo o tuma hani. Ora ciragio Atura da kunywa unore. Nä kå rugä rwo Jose nä wekä rä rwo tå irio kajamaa kameweza katheka ko sawa. Ndari ko nä kä å tindaga Bruce Prince aiko må rä re nä tå rä aga wega gå kå ni stage ikare ha What atia you kara we host Ndo reherwo to irio mone ni uraria wega nduri murwaru Nerakaire kurenga riu kahä gaitå ge sawa ini
Thank you.